Tukiaraniria na ataaramu wa maundu megie ciana na atumia aritũ thibitari-inĩ wa Maselite taũni-inĩ ya Kiambu nĩ matheretie na kuuga atĩ mũgiro ona kana kĩrumi mũtumia kuoha nda na akahota gũkua ciana makĩria ma ũmwe. Hamwe na moritũ ma kũrera ciana nyingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩ igũrũ, nĩ kũrĩ na moritũ mangĩ marĩa matũngaga mũtumia rĩrĩa ekora akuĩte makĩria ma mwana ũmwe, moritũ marĩa maritũhaga makĩria gũkĩringithanio na mũtumia ũkuĩte mwana o ũmwe tu. Harĩ atumia rĩngĩ ta 100 atatũ no makue ciana makĩria ya ũmwe, na rĩu acio atatũ nao gũkua makĩria ya ũmwe tukauga nayo data yugaga atĩrĩrĩ, acio 96% ni twins, but 4% ĩgũkorwo ciana makĩria ya eri. Mioria ugiaga mahatha mostly kwao, shushu wao, mamu wao na limaina na historia ya kugiaga ciana. Kumana na itũmi ici, mũtumia ũyũ nĩ aiyũkagio na ũritũ makĩria nĩ arigitani na akoragwo akĩbatara gũthũrimwo ũgima wake wa mwĩrĩ hamwe na wa ciana iria akuĩte mahinda kwa mahinda. Tondũ pregnancy nĩ multiple, noguo cikoragwo nacio mathĩna me manene. Okorwo nĩ gũtahika agatahika makĩria. Okorwo nĩ mũtumia rĩngĩ nĩ araigua akarũngũrĩrwo makĩria tondũ wa this pregnancy, ũmenye arakũra makĩria ya pregnancy ĩrĩa ĩngĩ. Ningĩ no gũkora kana kamwe nĩ kanene na karĩa kangĩ nĩ kanini gũkĩra karĩa kangĩ, tondũ kĩrĩa maratuĩka ya kũgain kuma kwĩ mamu wao ta irio iria mamu wao ararĩa nĩ tũciraga nutrients kana ona thakame ĩyo, kamwe nĩ karagĩa wega gũkĩra kaka kangĩ. Mũtumia o wothe abatie kwambĩrĩria kũmatha motaro ma arigitani o rĩrĩa akũrana nĩ ohete nda, itanya rĩ gũthaitĩra ũgima wake wa mwĩrĩ hamwe na wa mwana kana ciana iria akuĩte, ta ũrĩa ndagĩtarĩ Salome Kũng'ũ aratarĩria. Nĩ mũtumia ũbataraga kuona gynecologist, nĩ mũtumia tũbataraga kuona ultrasound ciake, na tondũ no mũhaka tũmũbangĩre gũthĩnjwo. Ti mũtumia tũgweterera akagĩa ruo nigetha agoka ta mũtumia ũrĩa ũngĩ nomo. Ũcio nĩ abangagĩrwo clinic special kuona gynecologist. Ũngĩkorwo ũrarĩaga maita merĩ o mũthenya, wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrĩa maita matatũ. Okorwo ũrarĩaga maita matatũ, ũkarĩa maita mana, you add an extra plate, an extra cup of water, an extra cup of milk, o gũkĩra ũrĩa ũrekaga mbere. Na o ta mũtumia ũkuĩte nda ya ciana nyingĩ, ciana ici nĩ itũngagwo nĩ moritũ ngũrani marĩa macũngagĩrĩria ciana ici gũkũra mena mathĩna ngũrani, arĩ hamwe na gũkorwo na hakiri itakũrĩte wega, mathĩna ma mũnyiginyigi gatagatĩ ka mangĩ. No kuga atĩ nĩ ciana ciothe ciaciarwo ciĩ mahatha atĩ mekũgĩa na ũhoro ũyũ wa anomalies kana mawathe. Nĩ tũraiga gũciarwo mũtumia kũgĩa twana more than 2 nĩ ratũma akorwo na risk nene ya kũgĩa na twana tũtũ twĩna mawathe. Mũtumia wohete nda ya makĩria ma mwana ũmwe ndetagĩrĩra kũnyitwo nĩ ruo akĩheo ciana ici, ĩndĩ mathĩnjagwo mbere ya thikũ ciao ikinyĩte, ũndũ ũrĩa onaguo ũngĩcũngĩrĩria mamwe ma mathĩna marĩa matũnganaga na ciana ici. Na ona gũtuĩka gũtirĩ ũthuthuria wa kũigana wĩgiĩ ciana ici ũtabanĩtio gũkũ bũrũri-inĩ, ataaramu aya marahithũria ti kaingĩ mũtumia ohaga nda ya makĩria ma mahatha. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ.